ndaigwa gugituika ati githijiro ni rucio ya guthija Gachagua no ndenda njarie kiugo giako kia muyo tondu nie birukite ni undu wa thayo nduraga media ini ciothe cia Rift Valley na ciako ciothe ngihunjia horo wa thayo na ndenda kuga atiriri ciugo ciakwa ta muthuri cia mwisho ndirenda kuga njira tugerete ti njira njega njira no tugerete ndiu niki andu matarona na bunge mararugaruga matarona ati njira tugerete njira gwakia mwaki bururi-ini uyu na ndigututeithia mwame mumenye marakara ma Mugikuyu hari ari nigutwika aturaga huragwo ni mukabira no agithiro ya githamba aigite nguo kando ethambe ukabira akihuria Ruto kura agitiga mwana wao wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na no ameraga na no atwiraga gutire mundu waiguire no reka inde mwire he gitumi tatu tutangekiri oguo ri tugeretwo nginya umuthe ukabira but now tuna bargaining power ya kuga atiriri thirikari ni twakire kura ni twaikirie 47% yo makiuga bara nene Gachagua kugweta tu 47% ni bara nene andu gugebe Gachagua nie tona kedera mwira he maundu mamwe wagire gutigana namo tari uri aturarie na ndatumira president message ya mwira please no tweterire uke urugamie horo uyu tondu gututeithia na twaria nake ndamwira na Gachagua tiga kumaja na tiga guthi na andu aya we bohorere tuigue respond yao respond ya andu aya jikarete anini ndamwira no gociokeriraga no gocioko miari we ne akuongera mwakio ne wararirie naya defend yeho sympathy ho ndwambie horere no tige guthi na andu turaji horo wa impeachment uri ngerugamio na wale ngamathia makiugaga no me ko impeach president makarega ciugo njuru maundu mauti mabata nie de elder am older than you also listen ni tuthie thi reka mwene horo ume noho au manoro ri kwaja gikiri ho tutigwe coko kwaja twali watu gwikate tukwaria president akadira wikende amwira please bare no ne njuru na ne kugayania andu na ndione gikuruka ekitriga guikuruka thi nginya hewa njiko na akinya hewa njiko le aumirire utuku ikia kura ene akarakara ndiramwira ati your excellency ona mbeca icio retha na development itihotekeka gutari thayo itihotekeka ugigwa maria guku na guku project na tugucingia na miaka igana tari twa impeach Gachagua ndia support ni atukuga ati tondu Mugikuyu no ndirari uria kuri twa impeach Gachagua now ukapirwo kuingira mwingi muno na your excellency uririkana kindu kimwe bara nene he kabila ciothe cia Kenya ni Gikuyu kunyitana na Kalenjin bara nene Gikuyu kunyitana na Kalenjin iyo niyo bara ria nene tondu Gachagua ria riria kiugo horo wa 47% ahurirwo muno tatu matienda kuigwa na matienda mariga gwate kura ici 47% ciahota kikiria atia itiga Uhuru Muigai wa Kenyatta ithie kwi Ruto na ithwe ndwari Rift tugikena tukana twagia na thayo to tugaya ko ni siasa guku urera kumwira atiriri ni na ndimuhoye muthikiririe mutikaya gutonya mutego wa kwari horo wa Kalenjin ini plural Kalenjin ame ground matirenda kuigwa impeachment in fact haro ya mena ona Gachagua urarega guka gwitu niki Ruto ria hurirwo makamwira atiriri Ruto athire kirima wena ngono rahurwo nduikuruke Rift Valley iyo niyo bare ya mena ona Gachagua uka no ndia macokereka mwira atiriri mundu wothe angihurwo acokaga mucie kwaja ona ngui engethie na ku mubi ethio ciangirie guthona ruthanju ethie agikaga rorete mucie iyo ni ngui mwenda Gachagua athie mwena uriku athie ku amanegana ate athio central ri niambe ahoreria andu ngoro na ahorerie ngoro koguo that is not the issue aikoto na wana wa ngui Gachagua ti ngui no ni mundu he mitugo tuhana ine ati mundu ahutio aba gucoka ki
muciĩ ona mũndũ arora bago coka kĩ muciĩ Gachagua ena tension nene muno nĩ ũndũ mũndũ mamathi na mbere muhoerei acoke thĩ na ni njũrie president radio cia Kalenjin ciothe we nĩ ũthikagĩrĩria record all of them nyambĩrĩrie rũcinĩ thaa ĩmwe Anyon TV na iria ingĩ koragwo ciothe thikagĩrĩria na nĩ njũĩ Kalenjin ndũngĩnjuka na Kalenjin nĩ njũĩ ciothe itirenda Kalenjin on the ground matirenda kuigua uhoro ucio ona hanini. In fact there are more farm kuri andu aitwa mwa kirima njoke njũrie atiriri kanitha ta kuria president arathi na gukunyiri mena Kimani Ngunjiri muhunjia kahunjia uhoro wa nyoka Salmon iyo ni kunania ni mundu insider handu ha kumenya mundu ya iko bururi-ini arie maundu maria mega athire gucaria ibuku ria Ngai agitwist uhoro wa nyoka hau niyo Kimani oneire kuna Ruto rekia nyoka ĩrĩa ũnyitĩte ngoria atĩrĩ president ono gwatuĩka ũguo na rũramenya ũrĩa kũrathire ona ngo vocabulary ĩrathire we warũgama ndwakanucirie ũhoro ũcio we Gachagua wathi na andũ ũrathiĩ nao mauga atĩ president nĩ kũ-impeachwo warũgama ndwa dispute ũhoro ũcio statement yaku ya mbere ngĩrauga no ĩyo tiyo njĩra tũtiko twa defend kũ-impeachwo na tuge ningĩ president akekete ũcio ti thayũ tũretha andũ arĩa ũrathi nao coach them nĩ marie na kũu marĩiki maũndũ maya mangĩaria they are allowed with their rank no rank yaku standard ĩngĩ na marie mbere yaku gũgũtuĩka nĩwe nawe president arĩa wĩ nao a Itumbĩ matuĩka marĩthiaga kwaria na kũset media na nyamũ iria tũraigua ciothe igĩthiĩ na mbere president witũ matiragũteithia iyo koguo ndakũhoya o ũrĩa wekire hingo ya finance bill makĩvote yes magĩcangĩria mũno makĩingatwo nĩ Gen Z magĩcinĩrwo magĩũka kũmahanyũkĩte with your wisdom warora ũkiuga billion ndarũgamia koguo na njĩra kwĩna nĩ atĩa we wathire no na mari yes na he kaũndũ watigaririe ko ngĩaugire uga inyuĩ mwĩ ng'ombe noguo mangĩaugire tondũ andũ agwathwo na ndio mahũrire makobi mũno ũyũ nĩ ũcoro no igũrũ aria na gũkũ rĩu nĩ aingĩrĩrwo nĩ kabira ici ingĩ amakona ũiru matarĩ kura nĩ maingĩrĩra nĩ manjia mbara ĩrĩkũ mambĩrĩria mbara ĩyo ũyũ nĩ mba ya Mombasa nyambĩrĩria mbara ĩrĩkũ mbara ĩyo arĩa me ũiru matũraga menyitĩrĩire kũndũ tondũ matirĩ kura cia kũigana ũyũ nĩ wahũranaga gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Mombasa Hassan na ndarĩ kura iria ciaheirwo Uhuru Mombasa your excellency waheirwo kura nĩ gĩkũ kĩahũrire kura ciao ta block tondũ nĩ monaga kũrĩa mũrorete mwĩna Gachagua na thĩinĩ wa twĩnaguo na kura igĩthiĩ igũrũ o mũici gũkinya cia ODM ũmũthĩ tondũ nĩ appointirwo yararĩ rĩu araria ũrĩa kwenda ndaigua akĩruma Gachagua tondũ naheirwo gĩtĩ kĩa secretary general ndĩrenda kũririkania atĩrĩ Kenyans ũyũ o mari ũyũ wahũranagĩra Athani wahũranagĩra gĩtĩ kũu Mombasa rĩ nowe watwarire Ruto Hague na Uhuru na Kalenjin ingĩ amathire Hague na Gĩkũyũ nginya inspector general matwarirwo nĩ Hassan ũyũ ona inyuĩ kai mũhĩa ta andũ a rĩrĩ kai mũtarĩ na hakiri kai mũhana ngĩrĩ kuma gũkinya mũkariganĩrwo mũra trust you ũrĩa mũtwaraga mũkoragwo nĩwe mũra trust na mũkaneana kĩama nĩkĩo ndaugire niĩ ndauma UDA forever no thoni ndĩ nacio cia gũcina nguo icio tondũ it has no direction agĩkorwo acio oraganio mweterera kũu rĩ Dinas Barasa ngĩrĩ na cira wa kũragana kũrutire mũcingo gwa kũraga mũndũ eka siasa rĩu nĩ womori wĩingĩrie nake kũhũra Gachagua na rĩu ndahũra Gachagua ahũra Gĩkũyũ kĩa kĩrĩma nĩ ũndũ matiĩciragia wega ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ contract ya kũragana arenda tondũ nĩakĩũĩkaine nĩ expert ya kũragana kana nĩkĩ arenda njoke njuge Farouk na mũthikĩrĩrie wega mũno mũndũ ũngĩkua siasa-inĩ ici kana Gachagua nĩ ũru kana Ngunjiri kana mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtikanethe nĩ wabanga kũragana that is Farouk because he is slow law in his brain
nio marabanga muthino uyu wothe ukoretwo wikuo ni ukoretwo agitongoria na no ginya pale ginya State House. He has a problem. He has interfered with the life of the president na mutumia wake kuu thini ndino rarehete kuu. I don't want to say why, but people knows ni part of the problem ya family ya president we mwenyewe tadwe maundu make ni mabesha na waganu guti undu ngeciragia. So ndirauga tutikwaria muno no ni tukwaria after this na ndirahoya president rugama uhoro uyu he njira nyingi ni miaka 3 kamutagara katuthike katiba uria Uhuru akiririirie nginya tugithike katiba. Actually it's about 2 years andu mathie election ke katiba guti mundu ngenyitira uria ungi andu mathie maikie kura macagure mundu we mekwenda ongo matikumwenda maenda running miti ungi it will work na hindi yo gutikage na ngahia cia ukabira tondu katiba uria yugite your excellency the president kotangikiriria no ko ya above all these people no agoguo ni percussion ya maundu ma mothe ndigakuithio mundu ungi no yo gakuithio koguo ndakuhoya ndaria ciugo ciakwa cia mwisho nyuma nyoni TV rucini iria ingi ciothe na ni ndirahoya thayo wa Rift Valley na ni ndirakena tondu Kalenjin yothe the common mwananchi here ona kabila ici ingi itienda no bare no impeachment nira muthori augire atiri ilikuta walio kuemo na wale wa kuemo mutikona kile magiki. Many other tribes are not happy. So they want to be stable, to go to be stable. Morumato promise more than go to twikite no haro. Haro kari ushuru. Ilo kagro ruchine. Na ngana itu ko mauga lega ini to dio acha. Tutiashali gotorwe. To godokia biashara sito. To dokia development, to dokia economy. To no kona airport. Airport yo issue ya ya muhedi ucio. Affected tourism. Na tourism ria ihurite nginya kuona ngari kana booking mikawa eno mine transparent na kinaki ndungironire une twaikurukia horo ciothe ki twaikurukia othe na maundu maingi ma development na investors ni meguthie ningire gwatuika nyamu citu ciothe cia investment na parastato tuciendie guti mundu aheana the reason na tandu wako andu kumenya ati ni kwina corruption iri riu ona undu mwega andu matingitikia marona othe niki ni corruption. Koguo ri ndahoya president stop these things ni nderuta horo-ini uyu ndikana rodi aririe enjagia thayo. I have talked na ni ngaria marike wiko marenda ri ntugeka atia nitukaria no menye guti mundu ratuhe pio ona Gachagua ona president guti mundu ratuhe pio rumena ruru nene uguo ri ni rwaki ndena muchungatiri umwe haha tugithika mutumia wa runo ngata na kiwa ajirie ta tungatishio ni very sincere ajirie atiriri kujiri riria Uhuru na Ruto mataiguithanagia ri ndari auga ndari umwe ndathire State House mahoya makunyitithania makumanyitithania no araje thina uri onire no uri atwenaguo tondu mametothe mambiria kwaria matietekerire kuiga mathina mao metha-ini maigire mathina o rungu ame koguo na mahoya matiarutire wira tondu Ngai acovaga undu uria eritwo mahibire metha-ini nikio thina utathirire tugithie nginya tukirikia kuri ona thina ucio is 2 years gukorwo na mbara iyo. Let's all of us Kenyans cool down tuthie thi na tweterere Ngai ithuothe ri tuhana mbembe ikorwo ci mugunda wahutia mbembe ukaigua ni nyumu hanini no icinwo ya kuhia ongo yenda ya mutungo ukahinya na iria ithuothe turia kinyu akugethwo ni Ngai atugetha every day na ndacagura muthini Gitonga muthamaki mubunge governor Ngai ndaracagura aragetha ithuothe tukinyite magetha agetha nginya mwana wa mweri umwe wa kiumia kimwe menyayo no mukirwo uguo murarwirira ri ukugethwo mbere yao urahura muno igetha ria kinya ri ria kureta ukore mbere. It is a shame na twakinya kwa mwathani tumutaga ature iru mbere ya Ngai ithe thayo itu ari Rift Valley gikuyu gitu kwina thayo na mutigetekere gutonywa handu he mbara ya gikuna Kalenjin gutire ni maregete onao
tutie na mbara tuige thayo Rift Valley reka rugongo ni kurwo na ku ithuĩ Rift Valley reka tuikare twina thayo noguo nĩguo ingĩhoya andũ aitũ